kira wadi hado wadi gwika tia ujia le uda keri gori nike wona ga nida di ona mara iri twa kido maduka diaga di mutheru to da di gwika tia ko ujia hado ngitika di mugundo ngiona itai na tai duraga na tai to da di gwika tia ujia hado ho de dia ni ko ujia dira hujia nike do ria gwaria no ria gwika no ko ujia dira hujia diraga ga da mwathani nya honoketie yaginya wiro wakwa ni munene tondu ndata mada manyinyi nigetha tugire kiguine kia ngai tumenye muthenya wa muthi uri awi wa goro na tutana igira hahu ri tondu undu uyu tukira kwambiria haria woimire andu ni moragia niki Jesu no ne gwiciragia tungithoma haria ku kiambiriria ithatu tumenye thina tondu riria mundu arire muti erirwo ni eritwo ni ngai riria ukaria muti uyu no muhoko gakua na aria muti maciaro magikuma giuka na mundu akicoka kiingatwo mugundu wegaini wa ngai na muhari he handu hatathomagwo muno no nie ni ndirathomaga muno kiambiriria ithatu haria hoigaga atiriri kamuhari ga 22 mundu aringia kuingatwo hoigaga atiriri nake Jehova ngai akiuga atiri mundu uyu ni atuikite o ta ithui wa kumenyaga wega na uru na riu nigetha ndagae gutwariria guoko atue maciaro ma muti wa muoyo namo amarie acoke ature tene na tene tondu ucio riu Jehova ngai akimuingata mugunda-ini ucio wari kuria Eden akarimage tiri-ini kuria arutirwo agigikirutururwo mundu ucio ninge gicoka kiiga akerubi mugunda-ini ucio wa Edeni mwena uria riua rithathagira ona ruhiu uria rurimbaka rwa mwaki runyenyekagira na mbari ciothe niguo njira ya guthii muti-ini wa muoyo iikaragio ndikagerwo tondu mundu njira iikaragio ndikagerwo tondu mundu ni angiathithie atue muti ucio arie matiaro ature muoyo eki e mwihia njira iyo igeikarwo ikihingwo mundu akiharurukio iikarwo igeraga ikihingwo nigetha mundu ndagae guikara hau na riria ndanathoma ciugo icio ningenaga muno ndaririkana muthenya wa umuthi riria Jesu ambirwo muti-ini hau twathoma haroiga atiriri uhoro ni weka atia ni wathira arikia kuga uhoro ni wa njira iria yahingitwo niguo yahingurirwo gucoka wega-ini wa ngai Jesu abo kigo horo no wathira jireke hingurwo gitamake akoro gigiatukana jireke hingurwo atiri mundu akihoro tha gucoka wega ine wa ngai na njira ya Jesu ikyo tuto ma thini wa Johana 14 nyeto tho ma atiri Jesu akiguga atiriri ni nie njira na ni nie muoyo na ni nie horo ria wama gutire mundu kinyago ithe witu atokeire hari ni gutire njira ngitungigera tiga he Jesu tone watu kire njira nigetha tucoke wega ine wa ngai njira iyo yahingitwo ikihingurwo na nikio turaririkana mahinda-ini maya uhoro wa kunyariga kwa Jesu na uria Jesu okire na uria anyaririkire okinya kiambo mutharava-ini ni undu wa mehia makwa na mehia maku nikio riu wamenya njira iyo ugakenaga tondu ngai ndombete mundu ature aombete mundu maikaranagie nake na ningenaga riria nguthoma kiugo giki ngoigua atiriri riria mehia matatonyete ngai okaga agakora mundu makaranĩria nake magatereta nake magakenanĩra nake no rĩrĩa mehia mokire nĩ ũndũ wa mundu kwenda gũthiĩ mbere ngwatanĩro ya mundu na ngai ĩgĩthira ona mundu ũrĩa harĩa arĩ ndegĩrĩre kuga nĩkĩo na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkana ũhoro wa Jesu kĩrĩa gĩatũmire oke na kĩrĩa gĩambirwo mũtĩ-inĩ nĩgetha ngwatanĩro ya mundu na ngai ĩcoke arutire thogora mũnene mũno harĩ ithuĩ nigetha acokie andu wega-ini wa ngai nakĩo twaririkana twaigua uria erirwo na uria gwekĩkire maundu maria meki ni maingi muno mekĩkire haha okinya andu makimurega tondu uria ahundi meciragia Jesu uguka ndokire na njĩra ĩrĩa okire nayo Jesu ngai arutaga wĩra na njĩra ĩrĩa tũtegwĩciria no nĩ arĩ ũhoro ũcio wa guka nigetha atukure nigetha ngure niĩ
gwatani rwa dare yagite hari adaho yaga mwatha ni anduri muwe wa tena tene ngemya muwe thini wakwa riu ndi muoyo ndi na muwe thini wa Jesu Kristo na ndikio dugata ya kai Paulo murwa ithe witu Petro murwa ithe witu ari kia kumenya uhoro ucio ri tunake ni ari na guo yari agicoka ma tumone Jesu ri thini wa marwa make ni ma Petro igati riri riu ni utigi wa Ngai tutugite niko tukinyeria maundu mothe mara matufataritie nigetha no tugi ucio twamukira tugi ucio ri atuhonoki hari uvuthuria wi guku thi ni undu wa meririria moru tucoke tugwatane nake ungai wake kwamukira tugi ucio wa Ngai kwamukira ndamukira Jesu oka thini wa ngoro yakwa ahonoki hari uvuthuria wi guku thi uri ogite ku ni undu wa meririria moru uvuthuria wi guku giaga ni undu wa meririria moru akahonokie ahonokie tucoke tuthamakage twi na Ngai guku thi kuri nigetha riri haria ndathii turia Ngai erie Edo Joshua tiriri haria ugakinya na ikinya riaku hau ni ndakuhe hatuike haku na hakwa wathamaka na Ngai wathi ongoo ni wobici-ini hau wathi hau hatiri ihaki muguthamaka nau ongoo ni wira riria kwagite wira ongoo kwira uraririrwo ukuga haha ukanirira andu ki Nereli ya dunia mweto, mwadhani ya tuhe, ni ya tuhe kawira wa kuruta, kule ya kuitu mwoda. Totana, vye kuu mwoda ini, toniendu takawira wa kurema. Mwadhani ya kedidikani ya, wena wira hete kuu, to wira wa kurema mwadeli. Dakinya kuu wadoku wimali utakawira madhaa mana, kwa jiri ya dhaida tukinya dhaa mwoda waja. Kimenya nani ni kwa mura daika siya Ngai, daika mirogo ye, dikana mirogo tatu. Siya duku mahujiri ya kiugo. Ndimahe mushara ndimahujirie kiugo kia Ngai nigetha makigia na mushara macoke magie na kiugo kia Ngai nigetha makagia na muoyo wake uhatene na tene to nikio gatumire Ngai ajige hau nigetha ndi hau kamuraga Ngai uri mwega agatwira uri Ngai e mwega nigetha tukigira kuruta wira tukaruta wira uri wagireire to nikio gatumire Ngai ajige hau ngamera atiri mwa kuruta wira haha wega ni ngumuvuta na ngathie iguru numajigwa Yee ni todo kajigita dina authority mwa kuruta wira wega ngumuvuta ndimuhebesha muinuke na nonga ndi iguru yeni todo hau kajigita tuthamake hamwe na nawe o nawe kuria wigitwo ni mwathani o na muci waku arenda muthamake hamwe nake o haria Ngai akuhega cigirira kauri o haria heri tugathamaka hamwe nake nikio andurugite uguo ti kuria iguru kuria iguru tugathie no tutana kinya ku twabiria guthomaka twiki o mundu hake o mundu hake o mundu hake nikio tugi ucio Jesu atutugari ari kia wira wake ri riu mamukirio tugi ucio nigetha muthamaka kena mwathani haria guri kuria ogo ni mucini na ciana ithe ciaku ugathamaka hamwe nake o na bururini ugathamaka hamwe nake kwaiga gutingiiwo tondu uku ni Jesu reka atia wo tikedo kigiura Ngai hau muthamake hamwe nake o mundu o mundu o mundu o mundu e ni gundu guothe ona ukanire to thamake hamwe nake nake maundu ine mo the Ngai areto tuona tutweke kionereria ogwe rutire na ni ndirute tondu riri ndogire atiri maundu matatu Ngai atuhete muthenya wo muthi ithuothe equally equally tukaheyo muthenya equally mundu munyinyi mutogu mudeni kioje ituheirwo equally muthenya wo muthi twacoka twaheyo riri muthenya wo muthi uhoro wa kuhihia riu ni makana we uhihi haku na no riria mundu mutigara no cio no atuhete equally kuhihia kuhihia waku equally no riri tugacoka tukaheyo utugi ungai atutugire na tu atutugire equally Jesu akwire ni undu wa andu o no haha haria hanene ni haha o mundu hake o mundu hake riu muthenya wa muthi ri niwe ukumenya muthenya ucio kuhuthira atia ni ngumethea opportunity ria Ngai ahete ri ngumihuthira atia niwe ukuhuthira haku ni nie nguhuthira hakwa o mundu hake o mundu hake no thutha wa uhoro then turige na maciaro muria mundu ahuthirite ongoo ni muthenya wa muthi waini no rika madafu haria ni deka madafu uri ahuthirite muthenya wa muthi uri ahuthirite muthenya wa muthi o mundu hake tuturagwo ni tugacokia report mbere ya Ngai
matuko maria ngai atuhete uge wekiriona ndekiriona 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 o mundu tadugata ya ngai uria tuthoma Ezekieli ero ni Isaya ni agukua akiro wega yothondeka nyumba yaku to ni ugukua erire ngai atiriri arorire ruthingo akira ngai taririkana ngai ndaneka maundu ndaneka kaha akirora akirora akirira muno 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 Isaya ucio atanacoka kuri ariri ngai akeigua tondu ngai ni igua akihoto akimwira ni ndaigua kiriro kia ndugata yakwa Ezekieli coko mwire ndamwongerera miaka ingi 10 na igana ndiye twa ndibere ngai ukaiga wongerero akwira ka tukoiga tariri no he mundu tutaiga haha tutaragi haha eri atumirwo andu atumirwo agitumwo Samueli akirwo atiriri uria eri ekite maundu maya na maya maya tuthomete tuigwe uria ekire akimwo maundu maria ngwika ri hatiri undu ugugwikwo na matu ni marika nduka ni undu wa maundu maria ngwika atia riria Samueli ahaire eri uhoro ucio oigire atiriri ucio no ni ngai eke uria ekwenda gwikite atia hatiri kaundu na kamwekire atia arugamirie nikio tugio wa ngai atutugite naguo ndi wega kuwamukira nie ndi wamukire njoke ndirutithie wira he maundu manana nigetha ndikie maria ngai arere tuike nigetha tuthomake hamwe nake rorai thiini wa marua make ni ma Petro maundu manana maria ugwika na maria ngwika nigetha tuthomake hamwe na ngai ekuga atiriri hau ketwajiria hau igire tuigu atiriri riu ri ni hinya wa ngai tutugite ni gutukinyeria maundu mothe ma tubataritie ni getha tuture tuwe muoyo na tuya murire ngai ni undu wa kumenyana nake we watwire tuge tuge na riri wake mwene ona wagiriru na ni undu wa maundu macio ri ni atutugire na ciranio ciake ria iguru muno ni getha na undu wacio mukahonokio hari ubuthu uria wi guku thi uri ogite kuo ni undu wa meriria moru na mugwatere nake ungai wake na tondu wa maundu wa uhoro ucio kiumbe ri maundu maria tukwamukira ni maya ikagira ikio kinene ni muongerere muonganererie witikio wanyu na wagiriru ucio ni muti wa mbere witikio uria witikitie uonganererie na wagiriru naguo wagiriru ri muonganererie na umenyo aya ucio ngi ni ungi wagiriru uonganererie na umenyo uria wagiriru uonganererie na umenyo thio kuonganagiriria ni kuongania turonganiriria naguo ri umenyo ri wagiriru muonganererie na umenyo naguo umenyo ri muonganererie na kuigiriria merira ma mwiri aya ucio no kuongania turonganiriria na kuongiriria kuu mukuongiriria ona ukiriria no kuendekana na kuukiriria ri mukuonganererie na kuyamurira ngai kuri oho na kuo ri mukuonganererie na gutuga ariyo ithe witu ona kuo ri mukuonganererie na wendani maundu macio ngithi kumitaraga kuonganereria giki na giki na giki na giki nigetha riri twandike kuongereria maundu macio mothe tukerwo atiriri ni undu mundu ri ni undu ri mungikorwo mwi na maundu macio na makamoigihira muno nimo mangigiria mukorwo mugutarite kana mukaga guciara maciaro uhoro wa kumenyana na Mwathani Jesu ni undu mundu uria wagite maundu macio ni mutumumu akaga kuona wega ni uria atheririo atigane na mehia tene waga maundu macio ugatuika mutumumu ndaga maundu macio kuonganereria giki na giki nduike mutumumu hakiri ugwikira ari ithe witu ri ikagira ikiro makiria niguo gwetwo kwanyu na guthurwo kwanyu gutuike kurumu amweka ugu mutiri hingi mukahingwo tondu uguo niguo mugetikirio na utugi mutonye uthamaki-ini wa ngai uria wa mwathani witu Jesu Kristo na muhonokia tukaheo na kurukuchoni na watho na tukaheo maundu mothe gwitikirio gutonye uthamaki-ini ucio kuonganereria tutinaheo tundu tunene no tundu tuhutu muno hetwo kuonganereria giki umenyo kuigiriria kuyamurira ngai wendani gukiriria ukaguonganiriria
nigeetha ugekaga maundu ukonagia riri ucio ati ndeka maundu macio ri niguo getikirio ndonyo thamakine wa ngai ni makioneka undu kanene kwamukira utugi konganiriria guikaraga riu rithia wina starehe kamenya riu haha njagirio kuongereria kina hajagirio gukiriria hajagirio kuongerera kina na kina na kina tore idwe na nyue aciari ni muinturuga cai mayo gekira kuongerera ki macani ugekira iria ukongerera giki ukongerera giki na giki nigeo twatuka cai waku ndoka igwa niki ini na woganiria maumuna cio mwa wega wa ngai ri ugakionaka ukuri ni mundu wa ngai muikarireine wake muthireine wake ciikoine ciake ni undu wa kuganiria maundu macio ni undu wa thogoro ria ngai arutire ri ona wirute ona ni ndirute nigetha andu aria mamatanyete na mwathani ri makoragia atiriri e muthuri uyu ri e mutumi uyu ri ahanite uguo ni undu wa ki ni undu wa kuyamurira ngai tondu ithwe ni ithwe tukugarura ni ni ngugarura andu aria angi tio mekugarura ni ni ngugarura muciinde gwako ni ni ngugarura hari arutaga wira ni ngugarura ona kanithaini uguo ni ni ngugarura mwanjigua mara kubira nehi paulo ri etimo de wateriri aragia maundu maya no hatanagiririe no kanagie wina wathani wothe ndukanareke mundu no mweke atia yini ndakigo horo wa ukiririria ri itomaga jutuke wa mbere gukiririria ndaigo horo wa thayu no nduke muthenya wa horo wa thayu ndaigo horo wa ma no nduke mundu wa kwaragia horo wa ma maundu ini mothe nduke kionereria ni undu wa Jesu ni onire ki atwikire kionereria gitu ni undu wa gukiririria akiambo mutharava ini ona ri mudaigana kwirumira onerwo maundu marierirwo ndaigana gucokia no gukirakirire ona ithwerwo maundu maria werwo ri ndiria mundu atiriri na nduka kanwe kwa nagi no tikuci gutiaragio muno mundu akairwo wetwo ngui ngera mundu tawirore wi ngui we ehe ni mundu ucio meciria make marona ngui thini wake ti maku na ma mundu uriku ni murajigwa ni mundu ucio ni urona we nduri werwo wi uhana tiguo uhana no we no we kuri wajeto guoneki wajeto guoneki avana ni ucio urona uguo no we tiguo ekete atia ngahota gukiriria maundu ni mothe nikio mwathani rucine rwa umuthi aturehe haha aturirikanie thogoro uria arutire na akirikia wira wake riwe iguru atuhoyagira atucuthagiriria na ni mwaigua arenda tuthomake hamwe nake na niä tå thakwe na akå he indo iria å kuoya nä getha må thamake hamwe nake na nja tigå ä ra må nene o må ndå hake o må ndå hake o må ndå hake o må ndå hake kä heo rä a kä hetwo tikä ohetwo we å korwo å hetwo å horo wa kå hoya å hete å horo wa gå kirä rä ria å hete å horo wa thayå å hete å horo wa gå kanania o må ndå hake tondå ngai arä a tå thamake hamwe nake nä kä o mwethani rå cinä rwa må thä andeithie na twä kä re hinya o må ndå rita rä ake nigetha nawe rute thogora kabo kera mugagitha makahamwe nake na rute thogora avana ni ukuruta thogora Jesu ni arutire thogora gitiga ungai wake ona ni gutiga undu waku he maundu gutiga na ni ndige tuthamake hamwe na ngai nigetha tugithie gukwarinia kuria iguru ngakiuga ikweri kaida nagera haritui hindu undu muratha makahamwe na tugetikirio tugathamake gukuthi kuria iguru tugathie guikara na hamwe na ki gathiä gå ikorani hamwe nake mwathani agocwo kei tå hoe nä tuoka mbere yaku ithe witå twä nyihätie harä we mwathani nä twagå cokeria ngatho ithe witå na twakå ngatha nä å ndå wa wega waku ningä nä å ndå wa ũtugi waku må nene å cio watå tugire naguo ona å rä a watigire riri waku na å ngai waku gå kå igå rå nä getha å ke gå kå å tå kå re mehia-inä nä getha å cocokie wega-inä waku na nä guo tå gathamaka hamwe nawe thengi nä å ndå wa kiugaga kä mwe kä u watwarä ria nä watå ririkania å rä a wekire na irio iria tå gwä ka mwathani na watå ririkania indo iria tå kå hå thä ra na tå kå ya tuonganä nä getha tå gathamaka hamwe nawe tå teithie må ndå rita rä ke må ndå rita rä ke vava nä getha twetä kä ra gwä ka maå ndå macio na ithuä tå ngeae na gä keno na tå thamake hamwe nawe mä ciinä itå mawä ra-inä harä a hothe tå ithigä te mwathani nacio ngumo nogo cituä kage ciaku na ithuä tå kegera kä rathimo kuma harä we thä iniä wa rä two rä a Jesu Kristo må honokie witå amen.
asante sana ndege muno yoda jeho ni bakigo keu twaigwa na twaigura twero kwagirwo ni gwika tugikio guo nigetha tugaya tumukire na twote kwitikira ati ni tuheirwo mehia mwathani iria kwire mutharabaini twoka mwezi ya kithomo gya muthi na ni gutogoragia ni twari akone George Nginyo ni jeda Jesu Kristo ni dwa kuhonokia an announcement ye motutaneka ya muthenya wa kiumia ni Easter Sunday na madhomo maitu mothe maga services sito shiothe ige koro ole shikorago youth service 8:30 to 10 English service 8:30 to 10 na Kikuyu service from 11 to 12:30 p.m. Thank you tukurugama to nature chant them tusoke tulike na benediction Ikatikarage itukenete Niundu wa mwadhani hindi shiothe Tutumage gukira nereri ya igwitu Kumenyoni andohothe Tutigage gwetanga Niundu Twendaga toki muhoyaga na toke mudaidaga hamwe na kumushokeriaga do na neguo dayo osio wangai otangi menyeka horia otari Neore ikaragi angoro shito na gwe shiria gwi Tonakuo deine wa Kristo Totigage gwe tanga Neodo onaureko Norere tomenyithie gaima Twendaga toki muhoyaga na toke mudaidaga hamwe na kumushokeria gado Rekei tuhoe Ngai witu ni turagukumia ni undu nima ni warutire muru waku Jesu Kristo agioka guko muro aliowa nigetha othe arama ngimwitikia matikanore no megwatire moyo wa tene na tene umothe the othe kiririkana uria Jesu ashonolirwo ni andu agikirwo ngobia meigwa ona agicoka guthecwo na itimo na kirikiriria na kuga maundu mothe ni makinya muthia ithwe na ithwe turenda kuga Otogo kugo kia Jesu, gira tumendili omothe. Maundu maito mothe na menyamaro yito, wamona madhe na maito, mothe riu ni makinyete mudhia, na riu muadha niwe ni wogo dhamaka, na njirashia kushia magegania, nigeda maundu mana matakinya neire makinya nirethe inu wa metodere yito. Tone na kwa appreciate shugo shia Jesu, ona kwa appreciate sacrifice ya Jesu, ogu akwire mudharafaine kalivale, Darike kana dhakame ya Kristo iyo itiretha bagi andu mehia iro tuthambia riu nigetha tukiumage ikaro negeke tuthie turi andu atheru turi andu matari na giko andu matari no ciuke andu mangitwara injiri na mbere na andu akuma kuigwe ona magwitikie ona mahonokio ni dhakame ya Kristo kirindigiki ndakineana moko-ini maku nigetha ngai mamenyereire na matugete na wega na kirathimo gyaku kirathimo kiri ithu tutangihota gwiciria meciria maya watuheire ri kirokoro kiri iguru we mwawito nigetha tuthie turi andu arathime na mwathani kirathimo kiu kirotoranagia na ithwe
kero turathi magira mishito kero turathi magira duale tuendete tuikara nagia nao ona kero turathi mira mawira maria turutaga magututaithia turi mauro wa riowa mabiashara ona mawira maria mangiturutaga na uge wito mothe tuiga ni marathime ni thakame agatrume riu kirathimo kio kero turanagia na ithwe matuko matare muthia kumo muthe uyo onginya tene na tene. Amen. Tokiuma, toko inarwebo, shugo mugwa jasia mudharavaini. It is hymn number 97. Shugo mugwa jasia mudharavaini.